Rĩrĩ thĩ yothe ĩratambũra gũthingatwo kwa ihoto cia mũingĩ, honge cia ũgitĩri nĩ ciramũrĩkwo nĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa maratanywo kũmagitĩra makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia mwathanĩre. Andũ 18 arĩa moragĩtwo thĩinĩ wa either police stations kana prison centers kana kũndũ kũngĩ andũ manyitagwo makaigwo rĩrĩa hihi marorio ciũria ciĩgiĩ ũrĩa thirikari hihi ĩreciria mekire, tũkĩririkanaga Albert Ojwang ũrĩa oragirwo. Kũringana na riboti ya mwanya ya Imuru mwaka ũyũ tu, makĩria ma andũ 97 nĩ makuĩte na njĩra cia kĩriga, gũkũ andũ 72 makĩherithio marĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Rĩrĩ nayo namba nene ya Kenya makĩnyitwo na njĩra citarĩ na mũbango, ũndũ ũrĩa Imuru maugĩte maabitha a borithi nĩ magararire ihoto cia mũingĩ. Mwaka huu peke yake tumekuwa na mauaji 97 ya kiolela, haswa ambazo zimetekelezwa na walinda usalama. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ tuonete andũ over 1,500 arĩa manyitagwo kiholela, kunyitwo ũguo ũtarĩ na ũndũ wĩkĩte, ugaikio prison kana ugaikio police station. Thirikari nĩ yũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ũhũthĩri wa watho wa wĩkinaĩ na ũrĩa wahũthĩrirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na kũrĩa Akenya aingĩ mekorire hatĩka-inĩ na mahĩtia ma gũthitangĩrwo wĩkinaĩ. Rĩu ciana citũ nĩcio iracoka gũtuo atĩ nĩo matuĩkĩte Al-Shabab. Imagine mũndũ umĩte gwake nyũmba, mahĩtia maku nĩ gũthiĩ protest, ũnyitwo wanjie kwĩrwo wĩke wĩ Al-Shabab. Nĩ ũhoro mũru mũno tondũ mwana ũyũ nĩ wamũthũkĩria maica biũ. Gũtirĩ hĩndĩ arĩona wĩra, gũtirĩ hĩndĩ arĩona freedom, arĩgĩa na freedom, nekuohwo mĩaka mĩingĩ mũno ũngĩrora threshold ya terrorism. Mũhĩnga mũnene wa kwagararwo kwa ihoto cia mũingĩ, Imuru maugĩte atĩ nĩ honge cia mũingĩ cia gũtetera mũingĩ ta rũhonge rwa IPOA, rũrĩa maugĩte ona thengia wa gwĩka ũthuthuria matihetwo magego ma kũrũma na gũikia ngono maabitha a borithi. Nĩ makoretwo magĩtwĩra mena hinya mũno wa ku-investigate, na ningĩ ona ma-investigate maheana makoiga police officer fulani nĩwe wekire gĩko kĩna. Matikoragwo na rũtha rwa ku-arrest kana kũnyita mũborithi ũcio. Mũborithi no nginya anyitwo nĩ mũndũ wao, na tũkona aya matinda magĩthiũrũrũka na ũguo. Mwena wa Mombatha, ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ maugĩte maabitha a borithi nĩ makoretwo magĩkĩrũka ihoto cia ũmũndũ na njĩra nene, gũkũ magĩthiĩ na mbere na kũria thirikari ĩrute kĩgĩna gĩa kũigana kũrĩ ikundi iria cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ nĩguo gũkinyanĩria wĩra wao. Tumekuwa na cases sana sana hizo ambazo polisi wameshika watu kwa njia isiyofaa, na pia sana sana wakati kumekuwa na maneno ya demonstration, na mpaka saa hizi tuko na kesi kama 7 kotini ya watu ambao wameshikwa. Nĩmendekithĩtie ningĩ kũgitĩrwo gwa gatiba ya bũrũri, kuona wagarari wa gatiba nĩguo cũngĩrĩirie ihoto cia mũingĩ kwagararwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.